Miaka mikuhi muno ihetukite mwena wa mabũrũri ma Scandinavia ni kũrathondekirwo vengi ya kũiga mbegũ. Bata wa vengi ĩyo nĩ gũcagũra mbegũ ciothe cikaraga kana ikũraga thĩinĩ wa thĩ cia mĩtĩ yothe ya thĩinĩ wa thĩ na kũmĩcokanĩrĩria hamwe nĩgetha mbegũ ici no itũmĩke kũngĩkana batarĩka mbegũ kana kũngĩkana imĩra kĩndũ kĩngĩrehe njũragano ya maica thĩinĩ wa thĩ, ta hihi thĩinĩ wa thĩ gũthũkio nĩ kĩndũ ta ihiga rĩa kuma mwena wa space gũka kũgũtha thĩ, kana mwaki, kana volcano, kana ngero oro ĩrĩa yothe ĩngĩoneka thĩinĩ wa thĩ ĩthũkie maica na mbegũ, mũndũ akorwo harĩ handũ angĩhota gũthiĩ kũruta mbegũ na agĩkũrie irio ciake rĩngĩ. Vengi ĩno ya mbegũ ĩrĩ mwena ũcio ndagweta wa Scandinavia, na neke njuge nĩ ta banker ĩthondeketwo ũndũ ĩtangĩkinyĩrĩrĩka raithi nĩ ũndũ nginya wa mwaki kana kũgwa kwa bomu ta ya nuclear kana atomic. Magathiĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ, Africa, Asia, Europe, America na kũrĩa kũngĩ guothe nginya Alaska na Arctic na Antarctica, magacagũra mbegũ cia mĩtĩ na indo ciothe ikũraga kana ikũragio cirĩ irio kana mĩtĩ, magacicokanĩrĩria hamwe cikaigwo wega ũndũ cingĩhota gũikara ho mĩaka mĩingĩ mũno itegũthũka, na atĩ ingĩbatarwo no cihote kũrutwo ho na ihenya na ihandwo rĩngĩ. No niĩ harĩ ũndũ thutha wa ũthuthuria wakwa wa ũrĩa maũndũ macio maikarĩte ingĩenda kũgayana na inyuĩ. Gĩtũmi haha twahota gũkorwo nĩ maiywo tũraiywo na tũtimenye. Wa mbere ngwenda kũmũcokia thutha hanini na ndĩmũririkanie ũrĩa teknolojia ya ũcenjio wa jini kana genetics cia mũtũrĩre wa indo iria ikũraga kana indo ciĩ muoyo ta mĩtĩ na andũ ũthiĩte ũgĩthiaga na mbere. Nĩ ngwenda kũmũririkania ũhoro wa GMO kana genetically modified products, ũrĩa ithiĩte icenjetio nginya mbegũ ingĩ igathondekwo ciĩtagwo self-terminating seeds kana plants. Ũũ nĩ ta kuga atĩ kwĩna mbegũ ithiĩte igatwarwo labu-inĩ cia gĩsayansi matũũra marĩa mathiĩte na mbere ma America na Europe, igathondeka mbegũ ĩrĩa no ũgũrire kũrĩ makambuni marĩa mendagia, no ũrĩ gũkũria kĩndũ nayo, ona kĩndũ kĩu kĩngĩruta mbegũ ndũngĩoya mbegũ ĩyo hande rĩngĩ ũkũre tondũ ĩthondeketwo ũndũ ĩtangĩhota gũkũra yo rĩngĩ, nĩ ta self-terminating. Na haha hena kĩeha tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo andũ othe megũthi makĩoyaga mĩtĩ ĩno ĩgũkũria mbegũ ĩtangĩhota gwĩkũria yo yenyewe rĩngĩ, ũũ nĩ ta kuonania atĩ arĩa megũ-control kana arĩa mena ũigi wa mbegũ icio marakwenderia nĩo megũ-control kĩrĩa ithuĩ tũrĩrĩaga na tũrĩnyuaga kana irio iria ciothe tũrĩonaga. Gĩtũmi angĩkorwo no mangĩtwenderia mbegũ ĩrĩa ĩngĩhota gũkũra rĩ, ũguo nĩ ta kuga atĩ wona makwenderia mbegũ ũthiĩ ũhande mbembe kana o mũtĩ ũrĩa ũngĩ ũngĩhanda, ũcoke ũgethe nĩguo ũcoke mũgũnda rĩngĩ ũkũrie irio ingĩ cia mwaka ũcio ũngĩ kana kĩtiribu kĩu kĩngĩ gĩa gũkũria irio. Mbegũ yaku ndĩngĩkũra na no ũcokire kũrĩ arĩa makwenderie mbegũ yao rĩngĩ ĩrĩa mekĩte modification ya genetics atĩ ndĩngĩkũra rĩngĩ ĩkũraga rita rĩmwe. Rĩu haha reke twanjie gwĩciria mũno na makĩria andũ arĩa ogĩ. Ndũkuona kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ta ũcio mabũrũri marĩa matongu na mathiĩte na mbere no mahote gũtũmĩra mbegũ ici tarĩ itharaita, ta ũrĩa mabũrũri marĩa mathondekaga betũrũ hingo ya haro ya mabũrũri ma Kĩarabu na bũrũri wa Israeli matũmĩrire betũrũ yao ta itharaita.
Ũgire ti kuga atĩ mabũrũri marĩa megũkorwo nĩo mena mbegũ ici cingĩhota gũkũria no mahote kũrazimisha mabũrũri marĩa mekwenda meke ũrĩa o marenda na mbegũ ici, na marege kwenderia mabũrũri marĩa matekwenda mathi na mbere mbegũ iria ciao na kũhũtwo bũrũri ũcio. Hihi nĩ mũranyita nĩkĩ ndĩrageria kuga? Kwa mũhiano, reke tuge bũrũri wa Kenya harĩ kĩndũ ũreka gĩtarakenia mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. No wĩcirie hihi sanction kana vikwazo iria mabũrũri mekagĩrĩrwo no twĩkĩrĩrwo ithuĩ twĩ bũrũri wa Kenya na twage kwenderio mbegũ na mũingĩ witũ ũhũte nginya rĩrĩa tũrĩtĩkĩra gwĩka ũrĩa mabũrũri maya mena mbegũ mareka, tondũ nĩo makĩrĩ na labu icio cia gĩ-science cia gũcenjia mbegũ. Kwa mũhiano, ũndũ mũhũthũ, tuge nĩ marenda gũthondeka barracks kana kambĩ yao ya njeci tũmetĩkĩrie tũmahe handũ rĩngĩ na nyuki kana kũrĩa kũngĩ nĩguo makĩrehe njeci ciao kuu. Ndũkuona ta tũngĩrega ta mangiuga na ithuĩ tũtikũmenderia mbegũ ici, tũtikũmwenderia mbegũ ici kana tũtikũreka mũgĩe na mbegũ ici. Thaa ici nĩ ma nĩ tene mũno gwĩciria ũndũ ta ũcio, no ũrĩa andũ marathi metĩkĩrĩte mbegũ ici na irio ici cia GMO kana genetically modified, noguo ũndũ ta ũcio ũngĩhotekeka. Tondũ mabũrũri marĩa matathiĩte na mbere matirĩ na ũhoti kana hinya wa gũ-control kana gũkorwo meigĩire mbegũ ici. No niĩ no ndute ũtari njuge atĩrĩrĩ, mabũrũri mothe ma Afrika nĩ magĩrĩirwo mũno nĩ mehũge na mũtindĩko wa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩguo metĩkĩre mbegũ ici ciĩ na GMO kana metĩkĩre irio cia GMO. Na to ũguo tu, gĩtũmi GMO ici nĩ modified ũndũ tũtangĩhota gwĩkũrĩria o enyewe. Ũguo nĩ kuga atĩ mabũrũri marĩa maratũ supply no tũrĩcokaga kũrĩ o nĩguo tũhote kũgũra, no ithuĩ enyewe tũgakorwo nĩ tatunĩtwo moko na magũrũ, tũtingĩhota gwĩigĩra mbegũ citũ. Niĩ ũũ nĩguo ũtari wakwa, mabũrũri mothe magĩrĩirwo nĩ thaa ici manjie onao kwĩigĩra mbegũ ciao nĩ ũndũ wa ihinda rĩtoĩkaine rĩũkĩte na nĩ ũndũ wa njiarwa citũ iria igoka, tondũ ndikũmũhenia kuma mĩaka ya tene, kuma mĩaka ona makĩria ma mĩaka ya 1600 nĩ gũkoretwo kwĩna andũ thĩinĩ wa thĩ mareciria atĩ rũrĩrĩ kana ndũrĩrĩ ciao nĩcio cia bata gũkĩra iria ingĩ, na magakorwo magĩka maũndũ ma kũhakikisha kana ma gũtua atĩ o nĩo makahota gũ-survive kana gũthi na mbere ũndũ mũritũ kana mũnene ũngĩoneka thĩinĩ wa thĩ. Ũũ nĩ kuga atĩ atongoria othe a Afrika matiagĩrĩirwo nĩ gũcũthĩrĩria na gũkenerera mũno rĩrĩa mekuona vengi ya mbegũ ĩgĩthondekwo kũu mwena wa Scandinavia na ithuĩ tũikie moko mũhuko twĩcirie atĩ andũ acio marathondeka vengi icio cia kũiga mbegũ mena meciria mega thĩinĩ wao matũkoniĩ ithuĩ andũ a Afrika kana mabũrũri marĩa matathiĩte na mbere. Ithuĩ ona ithuĩ twagĩrĩirwo rĩu nĩ twanjie gũthondeka vengi citũ cia mbegũ cia thiri na kũhitha nĩ ũndũ wa thikũ itoĩkaine. Kwa mũhiano, niĩ ona no thiĩ na mbere na kuga atĩ mũndũ wothe ũrĩmaga kana mũrĩmi wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ kumagia rĩu anjie gũcagũra mbegũ cia bata na gũciga na gũcihitha wega ũndũ angĩgacitũmĩra maũndũ mangĩkanathũka, na kuonereria arĩa angĩ mekũmũgaya kana megũka thutha wake ũhoro wa mbegũ icio. Gĩtũmi ithuĩ andũ a Afrika tũtiagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka ũrĩa andũ angĩ mekũraihu atĩ mangĩtũteithia tũngĩbatara mbegũ icio. Niĩ no ndĩmwĩrire ũũ, tũngĩbatara mbegũ icio na tũkorwo gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩruta o tiga kũrĩ o, ndikũmũhenia ndamwĩra ũũ ta mũndũ mũgĩ na mũndũ ũrageria kũrora haraihu, mangĩtũmĩra wendi witũ wa mbegũ icio gũtũrazimisha twĩke ũrĩa o mekwenda thĩinĩ wa vikwazo kana maũndũ. Mũtigaikare mwĩhenetie atĩ mwĩcirie mabũrũri mothe ma thĩinĩ wa thĩ makoragwo mendete inyuĩ mũno. Ningĩ mũmenye kuma mĩaka ya tene kwĩna evidence nyingĩ mũno yonekanĩte atĩ kũrĩ
andũ metĩkĩtie race yao kana genetics yao kana genes yao nĩcio cia bata mũno gũ survive, na nginya kwanakorwo na effort ya kũgeria gũ suppress race iria ingĩ. Rekei ndĩmwĩre kĩndũ kĩhũthũ kĩrekĩka ica ikuhĩ na mũngĩenda mwethe nĩ mũkuona evidence. Nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ ona bũrũri wa Amerika kwĩ hingo state imwe ciarazimishaga atumia arĩa me ngothi njirũ kũmeka family planning o matekwenda, kana ĩrĩa ĩtagwo permanent family planning, ona mũndũ atekwĩyendera kana atekũmenya. Thaa ici bũrũri wa Israeli nĩ ũnyitĩtwo na scandal ya gũkorwo atĩ atumia arĩa maimĩte mwena wa ta Ethiopia na Eritrea kana mĩena ya Africa nĩ maralazimishwo gwĩkwo kĩa hinya family planning nĩguo ma suppress population growth ya andũ arĩa airũ. Kwoguo mũtikone tarĩ kũrota ndĩrarota na ta itaramenya nĩkĩ ndĩraiga, no niĩ no ndĩmwĩrire ũũ na ndĩmũthaithe, onokorwo ũndũ ũyũ ndũngĩkĩka maica-inĩ maitũ marĩa niĩ nawe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nĩ ũndũ wa njiarwo citũ iria ikarũmĩrĩra kana iria ikũrũmĩrĩra, he bata twĩhũge na tũthi na mbere gũcokanĩrĩria mbegũ citũ na kũregana mũno kaingĩ na irio ici ciumanĩte na GMO, tondũ tirio tũngĩhota gũkũria imwe ciacio thutha wa ithuĩ kũgetha rita rĩa mbere. Na kwoguo mũrĩmi o wothe nĩ anjie kwĩigĩra mbegũ na kũhitha mbegũ ciake. Mũtikone ta ndũmĩre kiugo gĩa gĩthũngũ gĩtagwo paranoia. Mũmenye ona tene thikũ cia tene andũ no meragwo. Gĩtũmi andũ arĩa maraikia mbeca ciao harĩ thengi ĩno ya mbegũ nĩ andũ me hinya mũno na merĩ ũhoti mũingĩ mũno, no ti kuga atĩ to mena hinya na ũhoti mũingĩ atĩ mena wendi mwega thĩinĩ wao. Kũrĩ andũ na ndigũkũhitha ngĩkwĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno mangĩmenya kĩrĩa mangĩka ma suppress kana manine ndũrĩrĩ iria nini na makĩria ndũrĩrĩ cia andũ airũ nĩguo mangĩka. Angĩkorwo Hitler nĩ ageririe, ndũgecirie Hitler wĩ wike nowe warĩ na meciria ta macio, andũ angĩ no magerie. Na nĩkĩo ndamũthaitha ndamwĩra mũhingũre maitho manyu na mũrore. Ndamwĩra ũũ na ti kũrota ndĩrarota. Kuma mĩaka makĩria ma mĩaka 200 nĩ gũkoretwo na ma scientist kana atabuti a maũndũ ma science me hinya mũno na atongu mũno na mahetwo mbeca nĩ thirikari cia thĩ mĩaka ĩyo ndamwĩra, metĩkĩtie atĩ kana makoragwo magĩtĩkia atĩ genetics yao kana gene yao kana gene ĩmwe tu no yagĩrĩirwo nĩ gũmenyererwo nĩguo ĩkũre. Rekei ndĩmũcokie thutha. Hingo ya apartheid bũrũri-inĩ wa South Africa, athũngũ nĩ matũmagĩra njĩra itarĩ cia kĩhoto nĩguo ma suppress genetics cia andũ airũ kana andũ airũ population yao ĩnyihanyihe na kũmeka maũndũ makoniĩ family planning cia kĩa hinya kana ona angĩ matekũmenya, na kũmenderia ndawa cia gũtũma matigaciarane mũno nĩguo population ya andũ airũ ĩnyihe rĩrĩa population ya athũngũ ĩrongerereka kana andũ arĩa makĩrĩ kuo erũ. Ndĩmũcokie rĩngĩ nyingĩ thutha ona makĩria. Hitler kana mũthamaki wa Jerumani hingo ya haro ya kerĩ ya thĩ, we nĩ etĩkĩtie atĩ athũngũ arĩa marĩ maitho ma blue, athũngũ arĩa pure no magĩrĩirwo tu nĩ kũmenyererwo ta rũrĩrĩ rũrĩa rwama na rũtheru, na hingo ĩyo andũ angĩ othe matarĩ na rũrĩrĩ ta rũu nĩ ma suppressirwo na makĩnyamario mũno, na nginya ona nĩ amatũmagĩrire marĩ muoyo kũgeria matharaita make ma haro, gasi cia thumu na ndawa cia kĩbiolojia, tondũ ndamonagĩra bata. Na reke njuge maũndũ makoniĩ gũsuppress generation cia andũ arĩa anini kana airũ na population ya andũ arĩa matarĩ hinya, andũ aingĩ manageria gwĩka ũguo.
Na kĩrĩa kĩratũma ndĩmwĩre ũguo mũtikone ta thaa ici maũndũ makoniĩ genetics ya irio kana GMO ta ĩngĩkorwo njega ũguo mũreciria. Niĩ no ndĩmwĩre atĩ no gũkorwo kũrĩ na andũ maratindĩka science ya GMO kana genetically modified product hingo oro ĩyo makĩgeragia ũrĩa mangĩnina population ya andũ airũ. Gĩtũmi wongerereku wa population ya andũ airũ nĩ ũramakia andũ amwe mũno ũndũ matangĩenda makũra kũre. Koguo mwĩhũgei.